Thutha wa ndeto gutherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mũrimũ wa Ebola nĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yumĩrĩtie na gũteanĩria ndeto ici ĩkiuga ĩno nĩ mĩhuhu, na oho makĩranĩra kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na mũrwaru wa mũrimũ ũyũ, ona thengia wa mabũrũri tũrigainie gũkorwo magũmĩirwo nĩguo. Na gũtĩna confirmed case ya Ebola ikinyĩte gũkũ Kenya, no ti kuga atĩ nĩ tũkũ relax tondũ tũtĩna suspected cases by the virtue atĩ neighbors citũ nĩmo mena confirmed cases ya Ebola. Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mĩbaka itũ mũno na nĩ tũnyitĩrĩrĩte from the Ministry of Health. Muthoni augĩte mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri nĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o ya ũthũrimi kũrĩ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matiraingĩra na mũrimũ ũyũ. Mĩbaka itũ mũndũ o wothe arengĩra, gũtĩ mũndũ ekũingĩra Kenya atemũrũrie kana atemũ-screen nĩguo tũbote kũmenya suspects cases na tũkama-isolate na tũkabota kũmonithia kũmanyitĩrĩra nĩguo tũmenye kana no kuoneke any confirmed case. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mabũrũri tũrigainie ta Uganda na DR Congo mekĩrĩte mũkonde gũkorwo mena arwaru wa mũrimũ wa Ebola arĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ, gũkũ angĩ magĩkua kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ kĩmiri wa Ebola. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.